Gavana Mutahi Kahiga augite kaunti ya Nyeri no ithiite na mbere kugumirwo ni murimu wa COVID-19 na utambite nginyagia ofici-ini itiganite cia maabitha ake. Muthenya wa ira kana wa ira kiroko kana hwaini uguo turarucire ofici omwe witu urugamagirira uhoro wa nyumba twina angi maigana na arwaru marathondekwo. Na ni undu wa kuongerereka kwa murimu uyu arugamia mihango yothe ya thirikari-ini itari ya hinahi kwa ihinda ria mweri umwe. Andu marucire wira micii nigetha tuhote kugeria kunyihanyihia uhoro wa gutamba kwa murimu uyu. No na honge ici cia motungata mabata ikirutaga wira aria mena ukuru wa miaka 58 na makiria mathitwo maikare micii na mamukire njanjo kuma kiumia giukite. Twina njanjo 2,000 na ni gukorwo ikiheanwo thiini wa centers citu ciothe. Oho Kahiga ni acenjetie marihi ma biacara iria igumirwo makiria ni murimu uyu agiathana marihi ma matatu na mathoko manyihio na gicunje kia 50 harĩ 100, undu uria unyititwo ni maabitha a ruhonge rwa ukui wa muingi. Ona mbeca iria turathukuma cia matatu ciothe turacokagia o marũa-inĩ ma kanjũ, marũa-inĩ ma TLB na marũa-inĩ ma county. No riu ungena tutireithio mbeca icio wega uguo ni tukuhota kuruta wira na mundu ahote guseva kiria guseva. Ta ithuĩ tũrĩhaga o mũthenya tũgĩtarĩrwo mũthenya tutarahigirwo ciringi 15, no rĩu tũrĩtaragĩrwo ciringi 7 na nĩma tondũ biacara cirĩ thĩ nĩ turakena nĩ ikinya rĩu gavana witũ atuĩte atwehutĩrie 50% nĩ ũndũ wa mĩeri 7 tutarutire wĩra, tondũ angĩtwehutĩria 25% already nĩ wahinyĩrĩirie ahũri a biacara tondũ twaikarire mĩeri 7 tutakuruta wĩra, na tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩũria nĩ athiĩ aikare thĩ one ũguo nĩ wega ni akuongerera kawega kangĩ harĩ ahũri a biacara. Makinya maya matacukitio ũrĩrĩ bũrũri ũrang'ethanĩra na mũrurumo wa gatatũ wa COVID-19 ũrĩa ũronekana wĩna marũrũ makiria. Kaunti ya Nyeri ikauga atĩ kũrũgamio kwa mawĩra maya mangĩ mothe kũrongoreirio kũgitĩra mũikari wa kaunti ĩno. Ahũri biacara makiuga nĩ marakenerera kunyihirio mbeca, no angĩ makauga no mende mbeca icio inyihanyihio makiria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ taũni-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.